Hospital na hwaini wa muthenya umuthi hamwe na ithui nigetha tote guthoma uhoro igie hypogonadism. Anjira atiriri ati he hindi anake magikura kana he itaringi ciana igikura cia anake cikaga gukorwo ati citina kinyaniria mauthi uria kwagiriire. Ugakora ati anjira ati metagwo Kamau kairitu muthuri uyu kana mwanake uyu ni mundurume but tumitugo tutire turatiga gutuika twa ena kautumia keho ena ka uiritu keho the feminism riu koguo tukorani atiriri niki githiaga na mbere tondu hita ringi mwana ahota gukorwo kategori ino na ni urarikana tugaga ati thiini wa ugima mwega wa mwiri tutingithekanirira tondu muthi hudi goko shukari hudi korea pressure na hudi korea murimuri ongi so twendaga guikara na mundu wothe roria tari nigetha tukahota ku understand mundu wothe. So daktari karibu. Asante sana. Yes. Nigucokia ngatho kwi Ngai. Yes. Na kuri Royal Media Services. Ni kuhe mweke twaranirie na Kenya na andu aria mendete kibindi giki kia uria ndagitari. Wagweta ate wauga twari horo wa hypogonadism. Yes. Ni kiugo kiritu gia githungu. Yes. Kiratariria uhoro wigie gathina kehithite muno in the population. Muingi-ini ti gathina koneka atari gathina kanene. No uria andu arume ciana ici cia arume irathi ikurite ni manjagia kwiyumiria kinya gukonekanagia mundu uyu is not man enough. Ni mundurume otigiti itheruka. Na hypogonadism ni kuga hena unyihu thiini wa thakame wa chemical iri tutuaga arume. Ndio kana boine ndagutariria ati mutumia agianda. Okay. Kindu kiria kiumbaga thiini wake gikoragwo gikairitu. No ni undu wa hormone itagwo testosterone. Mwana wa kahii akanjia gutauka kindu ta ciumia ithatu thutha wa ndeo. Aya. So the first 2-3 weeks is indeterminate sex. Kugiaga testosterone gaikara gekaire na testosterone irutagwo ni kiga kimwe kiria twitaga mbegu na gikuyu kana testis na githungu. Yes. 90%. 15% yes. Kada tukiuge 10 to 15%. No, 5 to 10%. Cirutagwo ni ngai twitaga adrenals. No ti nyingi no igwa ni githimo kinini. Koguo atumia ni mari testosterone kanini. Kanini muno. Wali horo wa Kamau kairitu na ni kwari waja kihi. Kaja kihi ni muiritu wagia testosterone. Leguo agushira ntwa mona cio. Nginya matameraga nyondo ta iritu. One aji aguthie aratengera ta mundurume na kuri mundu leri ndegutemera mita 800 ringi ni tondu wa gukorwo ena nyingi. No umuthi turaririria horo wa mwana wa kahii. Yes. Uyu nyihirwo ni testosterone. Na toiga in boys tondu kaige twana twa ngenge ndungihota kumenya no unyihirwo ni testosterone tondu ni anini. Ni twana tunini. No riu kuma age ya kuma tuge kuma miaka 9-10 ona reke tuge ona tukethi hanini tuge miaka 5 oguo kaige ciana twa ngenge tukuranagwo ni ngui iria twatwikira. Kaire tugakaheo cia pinki kahega kwa riu ona no kaige tukoragwo tuhianaine. No uria turathie tukurite mwana wa kahini ekuranaga kumanaga niagia na kiuga na testosterone ithiaga yongererekete. Testosterone ni hormone, sex hormone ya mundurume ni tutuaga arume na ithiaga yongererekete igakinya peak at the age of 20. Niguo imwana icio ikoragwo na nguru muno. Wakoraga mundu uria ni agire nguru ni atuikire ni araigua riu ni nyingi ni kinya ikenda gukira hakiri. Ni ramona riu magicina thukuru. Yes. Na bara na riot na andu. Na attitude kiho kungathiria ciari na andu. Maundu macio mothe ringi kohota gukorwo ti brain. Hormone ino ni thire iguru muno na kabisha kau ke hau karonania kuma miaka 10 ikoragwo igitingia igathie ingihite igakinya maximum teenage kinya miaka 20 70 20 years ni gwikoragwo iguru muno. Okay. Tuge season kia World Cup taru ngirora imwana iri irathaka World Cup ri ni ma teenagers merekeire miaka 20 tondu area hormone ye iguru na ni mekuhota kuhuthika muno. Yes. No riu twajia gukura ta arume ithiaga enyihite
Okay. Ugikinyia miaka 40 nduona hari ri ni muthungi gitingia koguo na mundurume urari na inegeni okona ni anjia kuhorera ni anjia kuhwa na nikio turingagiriria thuri mahikanie matanakinyia miaka 40 tondu yanjia kuhwa ona interest ya atumia ni yagaga igathie gwite riu ino ya mwana wa miaka 10 na ya muthuri wa miaka 70 cionania ta irenda kuiganana na nikio onaga guka aria mari na kuria icagi-ini acio akuru ni makinyaga handu makanjia kwaria soprano Leo ukona ni acokerwo ni utumia umuthi uratuteithia gutoka maundu tutari ni acokerwo ni soprano riu ri iyo niyo natural curve uguo niguo twagirirwo ni guthie. So kuma mundu wa miaka 40 ugati testosterone no yambie guikuruka yajagia guikura ti ati no yanjie ne yajagia guikuruka koguo kugihoteka mundu agie ciana atari arakinyia miaka 40 one utanakinya na kuria uguo tondu wahota kuona ona mutumia tatari mwega kana ukona ukaga interest. So is it nikio Dr. Juma tondu kirira ni hurathoni tukoretwo tukiona atumia magisharia tumwana tunini ni uri arakiruta wira kihinyio riu ri topic ito yo muthiri yuma testosterone ino ithi gukira githimo kiria kio hari tumwana tunini tumwana tunini ni andu aya me under 18 icio ni mwana inini boys ni kuga ni kindu kuma 6 years kinya tukiuga 18 years yes guthiaga atia na mbere nigetha mwana kana tumenyaga atia mwana kiyo ena thina tungicoka thutha hanini ri kana moira ma testosterone how functions kana maira maria hormone ino irutaga wa mbere ni ndagweta haria yumaga namba 2 niyo tuongagirira nyama ikaihura wega ta mundurume na to kuihuria nyama itari na hinya ukagia na nyama ciina hinya ucio ni wira umwe wa hormone iyo to kuria na kunyua namba 2 kuraiha muciaritwo ni aciari eri ni wonaga nake ni maraihaga hanini gukira iritu yes naturally ni hinya ukore airitu maciaranirwo na brother ciake ati muiritu ni muraihu tondu hormone ino ni itumaga turaihe arume maraihe ithu akuhindi uria gwathire mahindi magatunguha yes iyo kage na ihindi itungu na iritu na ihindi ni kuo thakame yumaga koguo ona thakame ya mundurume koragwo ndito hanini kiria twitaga HB ni koragwo ndito hanini gukira ya mutumia na koguo no etirie mirimu imwe ta malaria muno gukira mutumia niyo tuongagirira njuiri ugakorwo wina nderu ugakorwo wina njuiri cia githuri kundu guothe na tumwana tu haria yanjia kuingihara muno ri makanjia kugia very oily skin haya ni ukuna nyina kana itha wa mwana akiuga mwana wako ena thundo thio tumitaga acne ni hormone iyo ciiga cio ciari cikanjia kuneneha igakinya githimo kiria kiega na igatuika machua yes uhoro wa kwenda giko gia kihiko maundu macio mothe megi hormones iyo yes riu ri niki gitumaga hormone ino enyihe tugoya irutagwo ni testis koguo kungikorwo kwina infection cia testis na ni ngwenda njire aciari aria mena ciana cia tuhi kana mutumia kana muiritu uria gatanahirwo gana ga tuhi amekishua ciana icio ni cia thecwo njanjo iria ciathanitwo ni thirikari tondu he murimu wetagwo mungai ciana cia MAPS MAPS wona warwara wi teenage ni ithukagia testis okay mwiri ukirwa na MAPS ni uthiaga ukarwa na sperms no gathukia testis na undu ucio rimwe ni uthiaga ukarehe uhoro wa hypogonadism hormones igathie thi kuri matihia yes na nguraro namenya tuhi tunini ni twa maundu ma mihiriga yothe na mangigitihio handu hau nduona hormones icio ni ciathirira hau muciari wina kana ga kahi ni wega karora kana mbegu icio ni cikinyite kamuhuko-ini gacio tondu ingiaga gukinya ikorwo cienda iti developaga wega citiumbaga wega na ikaga kuruta hormones wega kuri andu maciaragwo na wathe wetagwo Klinefelter syndrome is a genetic disorder handu hau ndungihota kwirisha mwana tocio ndungihota kwirisha na tiga wikirwo genetic counseling
mwana wina Klinefelter taci hakoragwo hari dio kana no uririkana wa boy kuma biology ya gatene ati kairitu gakoragwo ke XX yes then kahi XY na kamwana gako XY yes Ngai kana nature ni ahitanagia ithabu rimwe agaikia X igire mwena uri uri Y no igo ni X igire na Y imwe yes yo ni twita Klinefelter taci mwanake uri ni mwanake no ena wiritu mucamu muno tondu X ni igire yes so expression ya genes igakorwo ni yatuika mwiritu na hormones igathie thi muno kuri mirimu ingi rwaragwo twitaga sympathetic otitis sympathetic otitis ni kuga sperm cititonganaga na thakame ya mwene na imwe ngitihio inyite igie na mwanake ucio agie na antibodies against sperms iguthukia na ithukie mwena uria ungi na itumaga indo icio ciothe ni itumaga hormones ici ithie thi kuri twana tuciaragwo tukagia cancer cancer ya thungi hari nyamu citagwo teratoma mithondekere-ini ya mwana ucio no aheo chemotherapy kana radiotherapy ithukie mbegu ciake koguo itumi ni nyingi to ici nyandikite haha no ici ni iria common na kuri ona tungi tugiaga hania kana kiwimbo kihana ta gikonyo uguo njegeke-ini cia maguru hania icio igikwo surgery ni hagairirwo ni agekwo ni pediatric surgeon mundu ramenya the nerves na andu iria nigetha ndakae gutihia mikiha ya thakame testis ikue mwana ucio akaga hormones cia kuigana ciana ici ikoragwo ihana atia features riu ciana ici ikoragwo ihana atia na guciria ntwarora primary so no turone no todo secondary hypogonadism area primary ni tukuga mathina maria makoraga mbegu okay secondary hypogonadism ni takuga mbegu itire na thina okay no hena thina mwiri kundu kungi wanyita na thina uria munene wonekaga kaingi thiini wa mutwe he ngai twitaga pituitary pituitary ni irutaga hormones cia gwatha ngai ici ingi koguo pituitary ni irutaga hormone yetagwo gonadotrophin gonadotrophin iyo ithiaga igatha testis no ithiaga igatha testis yajie guthondeka hormones na yajie guthondeka sperm tondu macio nimo mawira meri ma testis guthondeka hormones koguo ungikorwo wina brain tumor kana mwana wa kahiagie brain tumor yage guthondeka gonadotrophin ni aciaritwe mumbe wega no riu gonadotrophin ni yaga koguo testis itirahota gwika atia guthondeka the hormones nikio turamita secondary thina nduma kuria ni gukorio ya korio mathina ni kwaga gonadotrophin na ungikorwo na wina thina ungi ugekwo brain surgery no rimwe ni thia eka affect thina wi kuria north pole no wathondekwo uguo maundu makarigiriria south pole ng'aragu yada kuhuta aya nikio mwiragwo arume mwendaigire mutikareke tuhute no very very severe malnutrition ni uraciona riu twana tu gwiciria ni ururangite bururi ugathio gukora twana kundu twina ng'aragu kinya kana ka mundurume gatigana na mundurume inemo ningi mwena uyu the opposite kiria a lot of eating obesity obesity ithukagiria testis wa mbere maguta ma mwiri ni mwaga hormone ino tureta testosterone makamitua estrogen estrogen ni hormone ya mwiritu tondu maguta maria moyaga hormone ire ya mundurume makamitua estrogen and then it changes the body habitus infections na turario horo wa infections cia ta HIV rimwe ni turemagwo ni gutariria no HIV ni virus suppressaga a lot of normal body physiology yani mumbire wa mundu gacenjia kundu kuingi kuri andu makoragwo na mathina ma higo na mathina maini tondu a lot of processes cirikagirira higo-ini kana ini-ini riu ungikorwo ina mirimu ya gutura hepatitis na chronic renal failure mwana ucio ni athiaga ringi akaga hormones ya undurume agaikaraga hana kairitu Kallman syndrome ni naguo no thina
wa gukorwo mundu ucio aciarirwo atari na uhoti wa guthondeka gonadotrophin iria ci haria iguru LH na FSH agakorwo ndarahota gucithondeka na ndari na tumor no cells factory kuria cithondekagirwo ombirwo atari riu koguo genetically kana rurira ni mundurume no to ndari na gonadotrophin ri undurume ure ndukumira wega tuthiete na mbere na slides icio ri yes gwenda kuga atiriri niki kiratuma twariririe ndeto ino muthenya wa umuthi ni tondu ni thina wihithite muno na muciarire muona ni agakumenya good ndagitari kunda mai no na mwiroreri kunde tumai nigetha tugicoka kuma break ni tuguthi na mbere no igwa mwiroreri maundu meku na maya monago ni andu na makoragwo bado magikoraga oro andu aria twinao hypogonadism ni turariria hwaini na Dr. Irungu Juma ni je maundu maya wanaigwa ni already maria thomete na riu arathie agituthomithagia mamwe magatuhahura tutiri twaigwa mamwe magatumakia but nigetha twote kuherewa makiria tucoke thini wa gicunji gia keri ndukahituko na ndugathi haraya turacokorori Afilo chapati maragwe na chai. Look, mama anze jo pole tu nimechelewa. Unaelewa tu venye hizi barabara za huko ziko. Sasa hiyo ni excuse gani unapeana socks? Kasiti, nakuona unaficha nini hapo? Have you missed any episode of Faida Cafe? Watch it now on viusasa.com for free. Ni undu wa economy uria ithukite ithuĩ twĩta mawega company ni tukurorete na ritho ria tha ni tondu twina migunda ya kuma 150 ũgũthiĩ na igũrũ twina migunda matu masinga na mwingi na deposit no 50,000 tu na riu twina migunda ya kuma 50 by 100 nuthu wika o hamwe na ike mwe na nituheaga andu mwaka mugima kuriha na guthii kuona migunda yo ni o muthenya na ni free na bloti isto ciothe ciena ready title deed wanyitira bloti yaku twakunegereria title ani Thimu ni 0798 555 444 kana 0724 999955. Hambĩrĩirie na family imwe Wina muthuri mwega muno munyitirire. no thutha wa gĩkeno o gĩothe Goodbye mathengi. hakoragwo na thiri hithanie ihinda rĩa kwĩhithanĩria thiu Nenda ujire kana we thini wa relationship weno. Weshe nende ciothe wendo. We're made for each other. Wina ngoma. ũrata ũgĩthimwo Mwakore thietha wĩra. Nende utindaga ukomete. ekuhaki ni ndiũĩ kũrĩa rĩ family kĩgayũkanio Niwe urahurire ndati. Ndona ina black eye. Nĩkĩ gĩtũmaga ũingĩrie thĩna iria hingo ciothe we? Anko. Anko. naguo ũma ũkĩrega kũhithĩka Nĩ tũtũire ũmũhũraga we. wĩikaraga haha ũgecia tũtiũĩ nĩkĩ wĩkaga mũgũnda-inĩ ũcio waku buti kũthiĩ ũgathika andũ warĩkia kũmoraga mũthako no hĩndĩ wa njia Gũtirĩ mũndũ ũingĩraga raini yakwa agasurvive. kanya gatune Butithie wĩra na nĩguo mũndũ nĩagwĩte nawe. ndĩrarĩ hakuhĩ kũragwo nĩ ũndũ wa kambuni ĩno rĩu ndiramaka thabarĩ no ĩrathiĩ na mbere Gicunji gia keri. Welcome back. Tuna Dr. Irungu Juma na neurologist hwaini mwega tugithie na mbere guthoma nake hypogonadism ati kwiri mwe mwana wa kahie guciarwo na atwira ati wiki ithatu cia mbere mwana ke ubada wothe nginya mundurume urona ari kairetu testosterone cioka cia mutu akahe thutha wa wiki ithatu aya tugicoka ningi tukirora ati kwina mwanake kana muthuri testosterone ciake kana uhoro ucio wigi hormone ya mundurume ndina develop wega koguo mwanake kana muthuri agakoragwo na uiretu muingi na kana tundu twake we ni urona tutirakinyanira biu ta mundurume riu ati ndagitari anjire metagwo kama ukairitu na nimu turaririria Niho tũrĩ. yes Asante sana. Ngwenda kuga mwana ũyũ ũndũ ũyũ nĩ ũkoragwo wĩhithĩte
tondu hinya muno ukiuga mwana wakwa hana kairitu na na wamwitire Paul kana wamwitire Steve no we ni urona kai kana gakarakura atia na kaige twana rutu gukinya miaka 5-6 ona tutienda guthambio ni mami wao kana muciari koguo ndungihota kinya korora ciiga ciake cio ciari haria testosterone iroimira no ni twiraga aciari mundu agakorwo careful wa mbere tuga wapi urore muko kana gagiciarwo either the maid metago not the maid but TBS nia TBS kana midwives nannies midwives na nurses aciarithania reke tumete aciarithania ni agerirwo ni gukororera mwana kana mbegu icio ni nginyu cingiaga gukorwo cinginyu no magie gathina gaka kana gacerwo uguo kana ono goti nginyu ni agukwira uikare ta mweri kana mieri iri ingikorwo itari nginyu one ndagitari tondu mwana ucio akora ni akagia na depression yaje gutuika riu mwana wa secondary to ni arona hana riake na ciana kwanja cia kinya cia high school senior na junior they are merciless matiguanagira tha ni mekuga wewe unaka sister kana bawitage sister uguo tumaundu twa githemba kiu kana kau kanjia kugia na thina na muciari ndarataukirwo ukona mwana ni akinyia miaka 15 bado aliona sura ya kairitu na mitugo ya kairitu ungimuhe gazigati ekire ni kuona ni gatonya na we ni akinyiririe miaka 18 na tutingikienda gukinya hau uguo ukonaga akere angiarika yake ni marurumire ndararuruma ni manjireirie kugia na hairline icokete na thiini andu acio matikoragwo mahana uguo akoragwo bado aliona undu na hau riu niho turehagirwo ciana ici kaundu tutangihota kumateithia ndari na nderu tondu tukeli horo wa treatment ni gukura hide ya magiriwo ni kwa on treatment bisho we haure irona ni mwana ucio uri akoragwo hana niyo ya thura ya mutumi ya kairitu nyada one na hips kinywa na hips ko hana ta irenda gukorwo ci na ringi ni ona reke tuga turorete mwena uria wa science ri science ni undu uria atego symptoms ni uria murwaru arateta science ni maundu maria ndagitari yonagira ateritwo ni murwaru riu ndagitari no angimurora uguo ni akumenya mwana ena thina tondu ndari njuiri ndari na yakuigana ni mwanake no nyondo ni nene niyo tweta gynecomastia arora ciiga cio ciria gakora ringi kanyamukari kaigana njugu ni kanini kaigana kana size ya bosho ni tonini mwana ni ndarakenio ni uria hana no muritu kiwango fulani ndari na nyama ndarahuniriria nyama wega mwana utari na thakame ya kuigana niyo twitaga anemia o athi mwana ndakukorwo tari na thakame ya kuigana mwana ucio ni guthayathayaga haya agakorwo ndarenda kuruta wira ndarahota gwika undu ni arathaya uguo na ona kuneka nini kaga mahindi na ihenya maundu maria riu mangi maria riu mwana atetaga nimo kana muciari agiteta nimo ni egukwira susu yangu haiamki asubuhi sexual drive hithi hehe ndo aturie haha ti mundurume wothe abatie thina care gikinya utuko is involuntary kore maundu matakoro without any excitement is involuntary andu amatikoragwo na motivation tarumi ari angi ni kamwana ga kuringiririo gwika maundu wethi umo gathake na ciana iria ingi no andu mutumia akingata mwana nyumba we umo gathake na ciana iria karenda gutinda hau gitiini ndanyita kana yani riri mwana kiyo gutinda kirwo herera atumia herera wethi kuri andu aria angi ukora mundu ucio yani ni ciana iria tugaga wakona umama ni boys but wakona umama na muciari observant ni kuona kaundu gaka mwana o he kaundu gatigitie ange maringithania na andu arika riake andu acio ni magaku kuhituka wega kana guthoma wega tondu wa poor concentration na memory loss na tutiuga atumia ni mahana uguo no ni tondu uyu riu ni murimu low memory
na poor concentration koguo rĩngĩ ona ahota gũtũra hũra gwa ndara perform no akorwo hena thĩna wa mwĩrĩ hot flashes and sweating gũthithina gũtarĩ na gĩtũmi na hũthĩre kiugo kĩu tu no ndikĩendete mũno gĩtagwo gũthata infertile macio nĩmo mathĩna rĩu marĩa mwana egũte kana mũciari egũteta ũhoro wĩgiĩ mwana na iria nĩcio maũndũ marĩa ndagĩtarĩ akuona tarĩu tũtanũma hau Dr. Juma ũrĩa ũkoraga tũmwana kuma even at around 10 thikũ ici twaganĩte ũgakora mwĩ kanitha ũguo nĩ karara kairĩtu ũgakora reke karore tondũ ũguo nĩguo Ngai atũmbire tiga rĩu ona kamwana ona bishop gũkĩona arora mũirĩtu gakabucabucia kaũndũ nĩ hathiaga ũguo tondũ nĩguo tuombirwo no ngĩaga gũtuĩka attracted kũrĩ the opposite we nawe wĩna gathĩna haya etiguo if you're not getting attracted to the opposite sex yes nginya ũcio akĩrĩ thĩna koguo nginya niĩ mũirĩtu batiĩ ũkorwo ndona mũndũrũme nĩ ndĩraya then mũndũrũme nake mũndũ ũcio tarĩ attracted to the opposite gender rĩ mũndũ ũcio ena gathĩna haya na kanitha ndĩgiragia kana kuonoka gũtigiragia tũ notice abo igire mone gũkwĩra wĩ mũthaka angĩkorwo wĩ mũthaka nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũ appreciate kana ona wona mũndũ akĩia nĩ arakorora na kamwena rĩ kana agagũthekia na kamwena rĩ mũndũ ũcio nĩ nomo tũmwana rĩu tũtũ ndũkuona tũgĩteng'eria kana ga text kairĩtu kana ũkore tũtabia we ũgakoraga gĩthaka mbanya na tũirĩtu ũkora gĩthaka mbanya na irĩtu nĩgĩgũkorwo ke more comfortable mwena ũcio tondũ rĩu mathako ma imwana is too rough for him igakorwo nĩ ũramenya rĩu gũtwara mĩbara gũcindana toe cindo ũgakoraga maũndũ macio nĩ arona they are too aggressive they are not comfortable mũndũ ũcio ndarĩ comfortable gatagatĩ-inĩ ka imwana iria ingĩ na hau nĩho hagĩrĩirwo mũciari akanũti nĩgetha mwana ũcio agatwarwo thibitarĩ kana agatwarwo harĩ pediatrician kana ona urologist na mũciari nĩ ngenagia nĩ aciari amwe arĩa marĩngĩ marehaga mwana kaba wĩragwo nĩ ndagĩtarĩ mwana waku e sawa mwana waku e sawa no ũgakorwo nĩ wona mũndũ nĩ arĩ na ũtiganu na kĩ ũngĩona mwana waku ena ũtiganu mũnene na ciana iria ingĩ nĩ wega kuga angetio mwana ũcio wa kahĩ ndagae gũkinya kĩwango akũrĩ akinya mĩaka atangĩhũndũka nĩ tũngĩamũhũndũrire na ndawa no rĩu agakorwo rĩu rĩatuĩkire nĩ agimarire maũndũ mamwe makĩanjia gũtingiara na ndũngĩhota kũmũteithia ngĩgwenda tũrore slide ĩyo ĩngĩ tuge ĩyo nĩ mbica ĩngĩ kũrĩ imwana icio ndaihu biũ igakorwo kĩmwana kĩraihu kĩaraiha mũno na no mwĩrĩ ũhana mũirĩtu mũraihu ahana mũirĩtu mũraihu na ĩno nĩyo mũno twĩtaga Klinefelter syndrome agakorwo mũndũ ũcio IQ yake ĩthĩ hanini ĩkoragwo ĩthĩ hanini na njuĩrĩ no ĩtigane rĩu airĩtu mwĩyohaga ciĩtagwo atĩa extensions nĩ itũmaga airĩtu magĩe kĩhara tũciĩtaga tractional piece tondũ wa salonist gũkuoha kamunya njuĩrĩ no mũirĩtu ũtohaga kĩrĩa rĩ njuĩrĩ yake ĩkoragwo yũkĩte gũkunĩka ũthiũ ũngĩona mũndũrũme ũrakunĩkwo nĩ njuĩrĩ ũthiũ mũndũ ũcio nĩ atigĩtie twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna kahara kĩwango fulani ona ngoro ti kĩhara kĩroneka rĩ njuĩrĩ ya mũndũrũme nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkũmĩa na gũtonya na thĩinĩ hanini athuri acio me studio rĩ njuĩrĩ yao nĩ ndonyu na thĩinĩ no ngĩrora rĩu airĩtu arĩa me gũkũ njuĩrĩ yao raini yao ĩ haha mbere nduno tũtirĩ tweciria maũndũ ta mau tuonaga no kawaida kĩrĩa gĩtũmaga airĩtu thikũ ici na atumia magĩe ihara nĩ kuohwo nĩ saruni wohwo rĩu ĩgaikara ĩkĩmunyũkaga na nĩ ũrona ona yamunyũka nĩ mũtigagwo na tũcuĩrĩ tũngĩ tũbangagwo kaũndũ we tũgaikara wega gũkũ ũguo na nĩ ũrorangĩte no ĩrĩa korwo ũrĩa ũtohagwo njuĩrĩ yake ikaraga kavandi gũkũ ũguo rĩu aya nĩyo tũrũga kwaga frontal baldness nĩ ithuĩ tũgĩaga arũme 30% of the cases nĩ gũkoragwo na nyondo nene na koguo mũciari angĩrwo nĩ mwana mimi nasikia kama zangu ni kubwa nĩ wega kũrorwo although he handũ there is a growth spurt
ya teenage harĩa nyondo inene hanini mwena wa anake no igacoka igathira but nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrorwo ciĩga cio ciari especially mbegũ tugakorwo ũguo gwetire nĩ tũnini na ndarehe mbica ici cierĩ nĩgetha ndũkae gũ confuse atĩ mwana wake wakwa nĩ mũraihu no nĩ ndĩramwĩkũĩra na ndagĩtarĩ ararehire ya mũkuhĩ wĩ mũnoru mbica icio cierĩ no ciĩyumĩrie ũguo we kaĩ tũragĩciragia kũrora arũme ũrĩa mabatiĩ gũkorwo mahana rĩu nĩ tũgũtuĩka more attentive na muona twagĩa ihera mũtikore ti wathe nĩguo twagĩrĩirwo kĩagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gũgĩgaturũkia mũthondekere mũthondekere ciana ici maita maingĩ itithondekagwo nĩ ithuĩ urologist tũmatũmaga kwĩ endocrinologist tiga harĩa hihi kũbatara surgery na surgery ibataraga hĩndĩ ĩrĩa mbegũ ciakorwo itikũrũkĩte hĩndĩ ĩyo na tũmeraga moke tene tondũ cingĩaga gũikũrũka nĩ igĩaga na mathĩna mangĩ kando na kũnyihia hormones nĩ igĩaga cancer no maita maingĩ tũmatwaraga kũrĩ endocrinologist endocrinologist wambũi nĩ ndagĩtarĩ wa ngaĩ athomeirie ũhoro wa ngaĩ ũrĩa irutaga wĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ na nĩoĩ ithimo iria kũmũhe replacement therapy tondũ tauga hormones cia mwanake nĩ kũnyiha cianyiha rĩ nĩ mathecagwo testosterone ĩmwe every 3 weeks kwa ihinda agacoka akahurũka na tondũ nĩ irĩ hormones ici nacio cia kumana nja tiga cia ngai cia kumana nja nĩ irĩ tũmathĩna twacio rĩ nĩ mendaga magaikara magĩtuĩkaga monitored by the endocrinologist kana madagĩtarĩ specialist ya ngaĩ nigetha makamenya kĩwango kĩrĩa mekũmahe ũrĩa tũkugaga ndangĩhũndũka nĩ rĩo kinyirie mĩaka 18 19 20 mũndũ ũcio machua mũndũrũme machua tũtimaheaga testosterone ona ũngĩkorwo hana mũtumia matiheagwo tondũ testosterone ya mũndũ mũgima wanjia kũmũhea nja nĩ irehaga cancer na ndio kana twarĩtie kana nĩ tũrĩaria ũhoro wa prostate cancer kĩndũ kĩa mbere nĩ testosterone kũhe mũndũ machua testosterone rĩu tũmendaga makaheo gatene thĩna wa kũheo testosterone nĩ ma nĩ ũkũgĩa na thura ya mũndũrũme na ĩheanagwo ĩ cindano kana depo nĩ iria nĩ kĩndũ kĩhana no plant ũgathecwo rĩngĩ kadepo ka mĩeri 3 kana ũkaheo patch ĩrĩa mũthecaga atumia mũgatheca arũme no igua rĩu kamũguĩ karĩa rĩ kadepo karĩa gatirĩ na ĩrĩa ya atumia ĩkoragwo ya hormones ya estrogen rĩu ithuĩ tũkũmũhea progesterone testosterone nĩ maheagwo icio na ngwenda kuga atĩrĩrĩ asa warning ciana icio iraheo rĩ iticokagia fertility good how ateticokagia fertility rĩrĩa tũthiĩ break nĩgetha tũgĩũka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ tũtikaharakishe treatment iyo tũkũrie ciũria ciothe na tũthikĩrĩrie treatment iyo wega na nĩgetha tũte gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ nĩguo tũgũcokorwo rĩu kahinda gatarĩ kũraya ndũgathiĩ hanene. I'm so excited. Leo tuna celebrate Amani. Hey girls! I hope mko ready. Mimi niko ready kabisa, but I feel a bit tired. Come on girl, trust me, this time round tuko sorted. Nishabook Wigo na nime add stop, so msipanic. Nitawapika doorstep. Wow, umefika raka. Cheers! Dere, thank you so much. Welcome. Have a good day. When it matters, Wigo. Download the Wigo right app now on App Store or Play Store. Powered by Citizen. Cascade Institute of Hospitality. Thukuru wena guarantee ati warekia nĩũkuona mawĩra Kenya kana nja wa Kenya.
Cascade Institute of Hospitality netunyitanire na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Evolving Dubai, Placement International, Exchange USA, hamwe na mikawa ya 5-star standard. Abia rugendo ũmũthĩ na kothi cito ta Hospitality Management, Culinary Arts, Pastry and Baking, Tourism and Travel, Barista Skills, Bartending and Mixology. Intake nirathie na mbere. Tuhũrĩre thimũ o rĩu 0791 777 Cascade Institute of Hospitality, your gateway to global hospitality opportunities. Mani matuvita kwa kirekaniro ati ona juice ni cia mweri umwe atiririgaga twiri ithie no kuvinza na kuira na mwana okweroba na gutunguba na pesa mubuko ukaba tukone urimi haya tulio Kenya ngone ici ninu mweri ina kilo 2 na irendio mwe tarara ona ngombe makama galita 35 gai ngombe mwe my dear husband niturute maguru ngonia-ini vai no nginya tumarute ona matungu ona kuku inetui akina ni cia mweri mere matusanure tuchanure ivai ungienda gutoria urimi-ini waku na mbeca cingire muhuko huthira Joy Max Feeds hari nguku ng'ombe ngurwe na ingi nyingi. Joy Max Feeds kuma Kavagara. Joy Max Animal Feeds. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya App na Time Biaiga. Maya, umirĩra nĩ mauma. Rita rĩrĩ ndigũkũrekia. Ũguo nĩ kuuga atĩ nĩarahenania atĩ nĩatete memory. Woi Ngai wakwa. Nino nginya njĩre ndagĩtarĩ ũhoro wothe wĩgiĩ Kiara. Inoro TV, mũciĩ wa thinema mwaki. Muthenya wa kana tariki 27 mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni director Peter Kamau kuma Dhahab Land Limited, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. gicunjĩ gĩkĩ nĩ gĩa gatatũ na ũmũthĩ twĩna topic very interesting, hypogonadism, na tũrathiĩ na mbere na gũthoma wega na Dr. Irungu Juma ũrĩa nĩ urologist na nĩ atũthomithagia maũndũ makonainie na athuri. Na rĩu ingĩkwĩra rĩ, hypogonadism atwĩria atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ nĩ egũkũra no testosterone yake ĩ thĩ kana ndĩhotaga gũproduce wega nĩ mwĩrĩ, agacoka hite rĩngĩ atwĩra atĩrĩrĩ, he mahinda-inĩ marĩa mega mũndũrũme we ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhikania ndũgakĩrie mĩaka 40 nĩgetha tondũ harĩa testosterone igũrũ nĩgetha uhote gukorwo ugiciara twana na njira igwete. Haya, riu ninge ni tugukinyite tuoka twira atiriri, anake aya kana arĩa mena testosterone thi matihotaga kumukana ta anake biũ. Ni ukuna ni muthuri no hena ritwa ni muthuri ritwa ni muthuri ritwa ni arĩa meragwo na gĩthũngũ be a man enough. Tondũ kũrĩ andũ matari you are not a man enough. Koguo nginya to behavior ni turoneka ni hatigarĩtie kaũndũ. Pediatrician angĩkwĩra kana tũrehere urologist ndĩkwĩre mwana ũyũ ena gathĩna ka hormones nĩ gũthima tũthimaga. Ndinandĩka ithimo hau tondũ nĩ ikũritũhia kĩ program. Ndinandĩka ithimo no ũngĩona levels ciake ci thĩ rĩu kamũtũma kwĩ endocrinologist. Endocrinologist nĩ ũkũhota kũmũthimĩra doses na itiheanagwo o mũthenya aca nĩ kwa ihinda. Rĩngĩ nĩ injection gũtirĩ ndigwĩciria nĩ mena formula cia kũmeria nĩ cikoragwo ci injection icio ndauga depo na patches na ciĩtagwo atĩ kĩndũ ta kĩu ũguo, na ndoiga cititeithagia testis gũkũra tondũ ndagĩtarĩ araruta wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũruta nĩ testis na no atũreti cokagia fertility. Koguo mwanake ũraheo testosterone nĩ ndagĩtarĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya ũguo atĩ nĩ kũmũcokeria ũndũrũme na nĩ kũmũrehera kinyathura na mĩtugo na mũmbĩre na kũruruma na andũ no fertility ndĩcokaga. Njuge atĩrĩrĩ harĩ athletes mahũthagĩra testosterone. Yes.
ndikana nona arume mekaga resori nginya maka uria makoragwo maihũrĩtie nyama ũguo nĩ ũrona ona ũmwe arũgamĩte hau na mũriũ kana mwarĩ andũ acio matihotaga kũgĩa ciana. By the way, wĩ mũkristiano Samson yarĩ njamba, yarĩ na hinya mũno na atumia yarĩ na ingĩ gwĩ kũndũ yatũtigĩire kana Asha. By the way, akuaga ihingo na andũ come to think about it, nĩ hakoragwo na gathĩna mũndũ agĩatwara nĩ Solomon na gwĩciria arĩ mũhĩndi ũcio Samson. Andũ acio mahũthagĩra exogenous nĩ ya ndagĩtarĩ, nĩ hormone cia ndagĩtarĩ, maticokagia fertility, koguo nĩ tũmeraga ũguo. Rĩu he hormones ingĩ ciĩtagwo follicle stimulating hormone na beta HCG, icio nĩcio ihũthagĩrwo kũ-preserve fertility. Na matua marĩa matuagwo nĩ endocrinologist, arora mwana akoiga hihi no ndĩmũteithie nĩgetha agĩe na ahote acokererwo nĩ ũndũrũme wake na akahota gwĩtwo ithe wa andũ. No testosterone andũ matigathiĩ kũgũra tondũ kũrĩ andũ maracihũthĩra nĩgetha rĩngĩ mũndũ ahote kũhota mathako, wakorwo nĩ weight lifters na andũ. No testosterone ona ũngĩhũthĩra nĩgetha ũgĩe na hinya nĩ thũkagĩria mũndũrũme fertility angĩkorwo yauma na nja wa mwĩrĩ nĩ mean mwendaga wĩthondekere. Harĩ ciana ciho tondũ ndikwenda aciari mateng'ere thibitarĩ, twĩtaga late bloomers. One hau nĩho ngwendaga tũke. Late bloomers rĩ nĩ ihũa rĩrĩ rĩacererwo kũruta kĩro no nĩ rĩkaruta. Twana tũingĩ tũtũ rĩmwe tũkoragwo tũhĩ tũkuhĩ, tũtikoragwo twĩ tũraihu ũguo mũno, no ũkona maũndũ maingĩ nĩ gacererwo. No rĩu nĩgetha ũhote gũtua itua kana mwana ũyũ ena hypogonadism kana nĩ late bloomer, endaga akorwo nĩ ndagĩtarĩ nĩgetha hormones ciathimwo rĩ ciakorwo cirĩ level ĩmwe na mũndũ wa rika rĩake, ũcio kamwĩta late bloomer. Atĩ ũyũ no gũcererwo acereirwo, nderu nĩ iriũka. Nĩ kũrĩ andũ mauga heithi akĩgĩire nderu anga ndĩna mĩaka 18 nĩ akinyirie mĩaka anga 20 na ndarĩ aragĩa nderu. Late bloomers nĩ andũ arĩa magaga gũtwarana, secondary sexual characteristics nĩ cikaga gũtwarana na andũ a rika rĩake. So harĩa kwenda tũgĩe na alarm kana tũtuĩke alert ta aciari nĩ kuma mĩaka igana ya mwana wa kahĩĩ? Mwana wa kahĩĩ anjagia gwĩkũrana wega kuma mĩaka 6 gũthiĩ na igũrũ, no mũno by 9 years nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na distinction atĩ gaka nĩ kairĩtu na gaka nĩ kahĩĩ. Maũndũ macio mũmbĩre nake nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hena ũtiganu mwe, so mwana ũcio ndakarekwo akĩrĩ hau atataũkĩte wega. Ũngĩona nĩ arega ũkahĩĩ kana nĩ atuĩka kamau kairĩtu nĩ wega arorwo thibitarĩ. Kĩga gĩake kĩa ũciari rĩ nĩ ugire gĩgũkorwo kĩnini mũno, agĩthiaga ũguo kĩneneha o ũrĩa mwĩrĩ ũrathiĩ ũkĩnenehaga kĩga gĩake nĩ gĩkũneneha. Rĩu andũ hypogonadism rĩ gatinenehaga, and then mbegũ cienewe iria twĩtaga testes nĩ tũkoragwo na kanyamũ kahana rũthario like chain na tũgetaga Pradas oxidometer atĩ ĩna tũma atĩ mwana wa rika rĩrĩ gagĩrĩirwo gũkorwo kaigana kĩũma gĩkĩ, mũndũ mũgima yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo, ta rĩu mwanake mũgima ndĩagĩrĩirwo gũkorwo less than 10 mls, ĩthiaga kinya 12, 13, 14, 16, 17, njiguaga kũrĩ andũ ciana kinya 30 mls, no rĩu macio nĩ matua matuagwo nĩ ndagĩtarĩ, na nĩkĩo ndauga akaguo nĩ ndagĩtarĩ rĩ akarorwo ciĩga icio nĩgetha akerwo. No rĩu tũrenda anyitwo tene nĩgetha ndagathiĩ akĩre teenage, tondũ at teenage and below andũ acio nĩguo mahotaga gũthondekeka wega na mũndũ ũcio agakorwo rĩu ningĩ nĩ atuĩka mũndũrũme mwega ũrahana ta arũme aya angĩ. No akĩra teenage andũ nĩ mamũmenyire ũyũ Paul aikaraga ahana Pauline rĩu koguo no ngeria kũmũthondeka kaingĩ nĩ wahota kũgeria kũmũthondeka ũmũthũki. Ugire thauti ĩna soprano, ugire rĩu rĩ aikorwo thauti ekwaria ta kairĩtu ena tũmĩtugo ũguo ona no kũrĩa akĩenda kũhaka njuĩrĩ rangi dry na kũrama one kĩrĩa agakoraga nĩ aire lipstick ya mamu wao na nĩ mwanake nĩ haka and feels like a woman.
nĩ araigua mũno attracted to the opposite gender. Rĩu tiga nĩ harĩa hihi hathiaga gũgakinya handũ nĩ arenda kwĩpruvĩra to the other boys, onake nĩ kahĩrĩ gũgakora nĩ marathiĩ to criminal tendencies trying to prove he is also a boy. Tondũ nĩ arona nĩ makinyaga ndauga magĩkinyia junior secondary makoragwo, tondũ junior secondary ti ciana cia kuma 10-12 years nĩ makoragwo mateithũkanĩte wega yani gĩthura. Koguo maũndũ macio nĩ mathiaga ũgakora nĩ arathiĩ kũhana ta arathiĩ mwena wa atumia mũno. Haya, kĩũria kĩngĩ nĩ megũproduce sperms, nĩ mekũruta mbegũ cia, nĩ megũkorwo na hamu ya kuonana kĩmwĩrĩ, nĩ mekũruta sperms, you know? Mati kĩrĩa gwĩkĩte rĩ, drive is not there. Ona kuonana kĩmwĩrĩ drive ndĩkoragwo ĩho, no nĩ ũramenya maũndũ maingĩ megiĩ ciĩko cia kĩhiko in human beings arapia. Koguo na ndũkona gĩcogotha tĩrĩtu. Koguo nĩ ekũgeria gwĩka ũndũ tondũ their friends nĩ aramwĩra imwana iria ingĩ nĩ kũmwĩra niĩ ndĩ na girlfriend. No igua rĩu the social rĩu nĩ ekũgeria out of curiosity, but the drive is not there. Ningĩ ona rĩu ona angĩkĩhũthĩra kinya data nĩ irakĩhũthĩrwo rĩ, the performance tondũ equipment ti developed. Equipment is not developed. Koguo rĩu ona maũndũ macio rĩngĩ nĩmo mamarehagĩra depression. Koguo na hatirĩ hĩndĩ agakora atĩ we nĩ agĩire wet dreams, sperms nĩ ciitĩkire. A lot of things tondũ kinya prostate na seminovesicles iria cithondekagwo nĩ testosterone citikoragwo ci mature. Koguo gũtirĩ ũndũ wĩkĩka. Tuge ta rĩngĩ rĩrĩ waheana example njega mũno atĩ nĩ athire cukuru nĩ araugĩrwo nĩ tũirĩtu tũrĩa kana anake arĩa angĩ ndĩ na kairĩtu ndĩ na kĩ, so perhaps athiĩ ende kũgeria waja icio imwana nĩcio icogothagwo nĩ tũirĩtu mũno. They know, the girls know. Nĩ cicogothagwo mũno nĩ tũirĩtu tondũ the girls know mũndũ nĩ harmless. Haya, koguo gũtirĩ hĩndĩ ũkona the few I've talked to, especially one of them, he's already an adult. So andũ arĩa nĩ arũme kĩrĩa twĩtigĩrĩte nĩ twĩtigĩrĩte fear of failure. Atawata gũthiĩ ũgeria ũndũ ũcio ũfail kana ona your friend yathiĩ akuge ng'ani hana. Koguo mũndũ ũcio they become secluded. Mathiaga mage secluded. Ndarenda handũ mangĩtonyana na andũ kana handũ angĩringwo itherũ tondũ nĩ araigua guoya kũrĩ andũ mahota kũdiscover wathe wake na mamwaria. Rĩu koguo na atumia rĩu maũndũ macio megiĩ relationship matiendaga. We Dr. Juma, be ready for a part 2. Tondũ ciũrĩre tũgũitĩrĩrwo haha thĩinĩ wa SMS 22488 na nginyagia thĩinĩ wa page citũ ciothe social media kũrĩa mũngĩtũkinyĩra na ithũĩ nĩ cigũkorwo cirĩ nyingĩ. Ũndũ ũyũ nĩ wĩhithĩte aciari na watanahĩrwo na mwana wa kahĩ, mwana ũcio nĩ ikarwo akĩroragwo ũrĩa arakũra. To gũthiĩ Sunday school nake nĩ arorwo kinya na mwĩrĩ ũrĩa arakũra nĩgetha ũkahota kuona wathe ũkĩyumĩria gatene. Mwana angĩteta nĩ ũndũ wa ũndũ ndagakũmũ nĩ arorwo nĩguo ingĩra aciari arĩa maratanahĩrwo na ciana cia kahĩ. Thĩna ũyũ ti thĩna common, no andũ arĩa manyitwo nĩguo nĩ mathĩnagia mũno thutha ũcio mũtũrĩre-inĩ tondũ mũciari ndahotire kuoya ikinya tondũ mũciari ndamenyire. Na nĩkĩo niĩ nawe na Royal Media mamarehera gĩthomo gĩkĩ atĩ gũkorwo kwĩna mathĩna ma gĩthemba kĩrĩkũ. Gĩthemba kĩu na ndũngĩenda mwana waku akagiika ihinda rĩrĩa rĩgũka atĩ nĩ mwanake mwega ndarĩ na thĩna na mũndũ, akoragwo e mwĩhorereri, nĩ erutagĩra wĩra wake, agacoka ageka kĩũndũ mũkarigwo nĩkĩ kĩratũmire kĩũndũ ta ũcio. Rĩngĩ nĩ tũmaũndũ ta tũ. We harĩ ha treatment onakorwo no ndagĩka tũraiya rĩ nĩ mũmaheaga counseling psychologists motaro ma meciria gũcokia self esteem yao tondũ rageria gwĩciria angĩkorwo mũndũ rũme rĩmwe nĩ gũkũgũrĩra soda tu nĩ tũmaga igue very useless mbere yaku kana mũthindĩtie rĩmwe nĩ kũrĩha ndauga ya na experience tondũ ndanakĩgera hau ndũtigagĩtue thingi Maria. So how about mwanake ta ũyũ angĩkorwo nĩ aremirwo kũ rise to the occasion ndekũhota kuonana kĩmwĩrĩ, ndararuta sperms, kĩga gĩake gĩtirakũra, self esteem yake hana atĩa Dr. Juma?
andå acio makoragwo me isolate nĩo me isolate andå acio nĩ me isolate tondũ nĩ ũrathekererwo nĩ andũ nĩ araigua mũhinyĩrĩrĩku ũgĩtagwo marĩtwo mangĩ matarĩ mega ta soprano marĩtwo macio ti mega ũgĩtwo nĩ andũ rĩu mũndũ nĩ ageragia kwĩiga kĩrĩa koguo andũ acio matikoragwo the self esteem njokie kĩrĩa director is very low na nĩkĩo tũroiga rĩu haha maramenywo marĩ ethĩ hanini twĩ mwana tũnini rĩ hau nĩho ndagĩtarĩ ageragia kũmateithia nĩgetha mũndũ ũrĩa akorwo hana andũ andũ arika rĩake nĩgetha self esteem ndĩgathiĩ thĩ na kana nĩ agetwo ithe wa andũ kana ndagetwo rĩ at least thura nĩ ya mũndũrũme na ndareigua unique kana odd one out koguo nĩkĩo tũrageria gũtindĩka aciari arĩa maratanahĩrwo na tũhĩ thikũ ici marore handũ hau. Okay, we mwĩroreri ucio ndunathira nĩ tũgeta Dr. Juma part 2 ndĩ na monawe hwana tani you have become curious na no wende kumenya makiria koguo nĩ kuga Dr. Irungu Juma no gĩuka nginya hĩndĩ ĩyo gĩtũgĩcokagia ciũria cia hypogonadism no twende twarĩria atĩrĩrĩ nĩ tuonaga airĩtu mahana anake ũgakora mũirĩtu ũcio nginya ona wamũrora tu you know he kaũndũ atumia nginya tarũ twĩragwo Dr. Wachira Murage atwĩra tũtiga complain tũmoko tũnenehaga it is estrogen working so ona rĩmwe airĩtu tondũ nĩ njigua makiuga geretie gũte ũritũ mako matirathi matigũthiĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai amũmbĩte na andũ arĩa mamwendete nĩguo meroragĩra ũngĩanjia kũgĩa ningĩ citagwo atĩa nyama cihũre ta cia brother kĩnyoka gĩthaga hi bro ndũngĩigua wega na airĩtu mekuo magĩaga testosterone ĩgathiĩ igũrũ yumaga ngai-inĩ icio twĩtire adrenals na rĩmwe ona kũrĩ rĩmwe ovary rĩmwe irutaga testosterone ĩngĩhĩtania mathabu hanini mũirĩtu ũcio nĩ agĩaga na ũndũrũme mũingĩ mũno na they are very prominent figures in athletics ona ũkĩrora mũndũ ũcio andũ nĩ marekĩra nganja in fact tarĩu airĩtu arĩa marahotana mahenya hormones iria ciambaga gũthimwo mbere nĩ testosterone ndũgakorwo wĩna testosterone igũrũ tondũ we wĩ mũndũrũme ũgũcindanaga na atumia no mekuo na kũrĩ amwe monekanire mena 3 times the normal value kĩnyakĩrwo ihenya rĩrĩ ndũngĩteng'era rĩngĩ na atumia na airĩtu tondũ we hormones ciaku ci igũrũ na wamũrora kinya ikere kinya kũ mĩtari na kĩ gũkũ ũguo ngatũ na njũ mũndũ ũcio nĩ mũndũrũme nĩ mũndũrũme biũ koguo na no igua nĩ natural ti atĩ nĩ ndawa ahũthĩrĩte nĩ adrenals ciake irutĩte more than enough na mekuo tukiuga nĩ marĩ ũhĩ mũingĩ nĩo arĩa metagwo anja kĩhĩ nĩguo ihinda rĩrĩa yarĩ kuo no njoke njuge atĩrĩrĩ atumia ndiũ kana wanathiĩ gũcerera cũcũ mũkũrũ ũgakora ena nderu koguo atumia magĩkũra nĩ yambatagĩra hanini na atumia magĩkũra kwanja nĩ matuĩkaga atongoria ndiũkana nĩ mathiraga thoni atumia manjia kũniara atumia manjia kũniara makoragwo tarĩu ũrĩthiĩ mĩcemanio ũgakora nĩo mararia theri nĩo maroya majukumu nĩo kinya majukumu ma mĩciĩ ũgakoraga atumia nĩo mararuta mawĩra macio mothe kinya ona mũndũrũme rĩu kinya agetĩkĩra maũndũ makinya makoria nyina wang'ania thiwarie na mũtumia tondũ testosterone ya mũtumia nĩ yambatagĩra hanini o ũrĩa marakũra na ũndũ ũcio nĩ natural na nĩkĩo rĩmwe wahota kuona kũrĩ atumia arĩa akũrũ wahota ũkarora ũguo especially West Africa ũkona mũndũ ũcio nĩ agĩa nderu ena tũteru angĩenja na no wega tondũ ũndũ ũcio nĩ ũteithagia mũtumia ũcio ihinda-inĩ rĩu arakũra nĩ matuĩkaga you find they take leadership roles very well matietagĩrĩra ndegweterera tarĩu no weterere ũgũrĩrwo thonda no ho tũmĩaka tũngĩ nĩ ũkũmwĩra mũtikũndora ikara ithĩ harĩa mũnyue thonda nyuothe wakora she is providing na somehow you find like our mothers kana atumia arĩa marĩ hau kabere-inĩ mahotaga kuoya those roles very well na ona ndarabatara kũhika na ndarabatara ndarĩ na bata wa mũndũrũme nĩ egwĩka maũndũ macio asamana ndiũ kana gĩgĩkũyũ-inĩ tene ndaigua kũrĩ kinya atumia mahikanagia
nä ndona from må hikite mwena wa Mamindano na kwao kå rä umä te ndanona nä ona nä ndonire kaå ndå kau tå gä ka twätaga community health na gå kå ikamba-inä na kå u gåkoraga må tumia nä athiä te agetha kairä tu na nä o thuraga arå me arä a mekå må ciarä ra må ciana no ciana iria gå ciarwo nä må irä tu å cio nä ciake koguo nä gå thiaga å guo no nä kå rä gä a na ihinda tå rä gweta å horo wä giä testosterone kå ingä ha thä inä wa tå irä tu ä yo nä tå rä aria tondå harä kä ndå twätaga congenital adrenal hyperplasia ciana cia kairä tu gaciaragwo na gagetwo kahä na nä kairä tu one gaciaragwo ge kairä tu gakaheo rä twa rä a kahä gakanjia kå rehe thä na rä u kakinya mä aka ä no ya menses gathiä gakoiga na kojoa damu good nä tå rä aria icio icio nä tå kwaria tondå ciku å gima mwega wa mwere nä kä rathimo tå gå tirä hera hau na nä waigua nä tå goka na part 2 na å horo cio wa testosterone kå ingä ha harä atumia bye bye